We nĩ mũgũcogothana nao? Ĩĩ ũyũ gwĩtwo Wandũrĩ nĩwe warĩ na ũru mũno. Agĩkĩnjogotha ũguo, ngĩgĩtuĩka wa gũkĩingatwo mũciĩ. Nũ wakũingatire? Rĩu nĩ ba nĩ Wandũrĩ watharire. Anake acio, ũguo nĩ tuge anake acio erĩ makĩnyitana. Makĩnyitanĩra. Wandũrĩ nĩ anake aku erĩ? Aya Nĩ a mũthuri a mũtumia ũrĩa ũrĩa warĩ wa warĩ mbere. O mũtumia warĩ wa mbere tondũ wamakoragwo kũ? Wamakoragwo kũ. Ĩĩ. Gũgĩkĩgĩa na burugu burugano kũu ũguo, ngĩgĩtuĩka nĩ ngũingatwo. Mũtumia ũyũ nĩ atharĩrio nyũmba. Ko taraiga nĩ warĩ na ng'ombe. Nĩ ndarĩ na ng'ombe, ndarĩ na mori ndahete ndume, na ng'ombe ĩyo rĩ, niĩ ndamĩtigire o kũu. Thutha ũcio rĩ, ngĩigua nĩ yendio. Mũtumia wa ndigwa nyũmba nĩ yamomorwo, Ĩĩ. mũtumia wa ndigwa ndarĩ kĩndũ akua, Ndĩ ona ng'ombe kĩ. nĩ yendio. Ĩĩ. Ndeto icio niĩ nĩ ndacioire tondũ tũkĩrĩ oro itũra rĩmwe I gũkũ know. na ndeto icio ndacioya rĩ mwathani akĩhe assignment we mwenyewe ndeto icio nĩ ciageretie kwario nĩ family ikĩario ikarema na ikarema na ikarema but Ngai akĩnjĩra try Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mwathani anjĩrire ngerie nĩ ndageririe na ngĩhota kwaria nginya na acio mamomorire nginya nao. Ĩĩ. Can I tell you something? Aha. Ngai rĩ, Ĩĩ. Ngai angĩgakũhe wĩra rĩ, no akarĩkĩrĩria. Akarĩkĩrĩria. Ĩ Wacikũ nĩwona mũthenya ũmwe tũgacoka kũrĩa? Aca. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu ũthiĩte na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Ona nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtuonagia, nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku na ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Mũthĩ twĩna mũthũngũ ũrĩa ũranyarirĩkĩra gũkũ Afrika, ararĩa gatheri gatikĩrĩ mũthũngũ ũtarĩ mbia. Aca nĩ agĩte mbeca thutha ũyũ. Nĩ agĩte mbeca thutha ũyũ? Mũndũ ũrendia thamaki. We ndũrendia thamaki? Ndingĩaga gũciendia. Ũracienderia kũ? Yo gũkũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria. Mambia rũgendo matitiganagĩria, acio mahana ta ithuĩ mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Amen. Karibu sana mzungu. Thank you so much. How have you been? I've been hungry. Hungry tangiri. Hungry target. Ndikĩrĩte gũkĩrĩa o kanyamba karĩa twakĩrĩire gũkũ. Eh, niĩ Ngai wakwa niĩ nĩ ngũmũtũrĩra. Ngai wakwa. Rĩu kwaca. Nĩwe mũrori wa Isiraeli. Na ngamenya ũguo no nĩ ũkũnengera gĩcunjĩ. Tondũ ndakũhetera irio ũkĩra thaa ũkĩra nĩ mũnabii wa Rĩu ndaiga Mathara. mũrori wa Isiraeli. Ndahĩ- Ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Twagũkaĩire ũgĩtũigua. Ũgĩtwĩka oro wega. Amũkĩra ngatho citũ. Hallelujah. Ĩkĩra hand lips. Oh. Yeah, yeah. Mwana mwana ũyũ nĩ mũkenu. Niĩ ngoro yakwa nĩ ĩragatha. This can only be God. Hena rwĩmbo inagwo nĩ Catholic rwĩrwo atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ ĩragatha mwathani, muoyo wakwa nĩ ũkeneire Ngai wakwa, tondũ nĩ arorete wĩnyihia wa ngoro yakwa. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Maria mũtheru erwo nĩ ekũgĩa mwana rĩ, aigire ngoro yakwa nĩ ĩragatha mwathani, Nĩ ĩragatha mwathani. Tondũ rĩu nĩ arorete wĩnyihia wa ngoro yakwa. Rĩu kumagia rĩu njiarwa ciothe nĩ ikanjĩta mũkeni. Oh, hallelujah. Rĩu Gakũgĩ rĩ. Mũkeni. Rĩu njĩtwo Mũkeni Gakũgĩ. Mũkeni No Nyatha. ũmenye Mũkeni nĩ mũndũ ũkuĩte. Ma. How? Hena rĩrĩ, hena process ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha mũndũ atuĩke mũthure. Ehe. Mũndũ in Catholic rĩ, nĩ metĩkĩtie mũndũ nĩ tondũ wa ciĩko iria njega rĩ, nĩ mumaga thutha. So hena process ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha mũndũ atuĩke saint. Oh. Na kĩtarũ nĩ njĩtagwo Francis, na rĩtwa rĩu riumĩte kwĩ mũthĩni kwĩ mũthuri Mũthure. wetagwo Saint Francis of Assisi. Oh. Ũrĩa uga ũrĩa wahoyaga mahoya mau wanamaigua. Ĩ, ndanamaigua. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩgetha mũndũ atuĩke mũthuri nĩ agĩtuĩragio nĩ agĩtuĩragio. Koguo ikinya rĩaku rĩa mbere nĩgetha ũtuĩke saint rĩ, Saint. kana Mũthure. mũthure rĩ, wambaga gũtuĩka mũkeni. Mũkeni ndwanja ningĩ nĩ mũkuũ. No, ĩ nĩ ũkĩrĩ mũkuũ ũtangĩtuĩka mũkeni wĩ muoyo. Nĩ ti process ya gũtuĩka mũthure. Na rĩu rĩ, mũndũ Hena stage ya sadaka Ĩ. tondũ maũndũ macio ũranja ndiranyita niĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtuĩkaga mũthure muoyo. Oh. So nĩ ta rĩu ũguo prophet ũkoretwo ũkĩhutia andũ tuitie mĩtũrĩre ya andũ rĩ, ũgatuĩka ciĩko ciaku we rĩ, warĩ mũndũ mwega mũno. Matikĩnjĩtage saint. Saint ndũkĩambe ũkue. Eh, gũkua ca. Riswa. Mũthure kabuta ka Nyandarũa. Aca, mũthure, mũthure, aca, mũthure. Nĩkĩo igua atĩrĩ, nĩkĩo igua kwĩna, ta rĩu gũkũ Kenya kwĩna mũtumia wĩtagwo Nyatha. Wa Nyĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ, mũkeni. Nyatha nĩ tondũ wa ciĩko iria njega rĩ, nĩkĩo wonire kwarĩ ũndũ mũnene mũno agĩtuo mũkeni, Oh. no ndarĩ atuĩka mũthure. Oh. Rĩu nĩ gũtĩka ihinda inene mũno kanitha ĩngĩgathuthuria nakĩ nakĩ, tondũ nĩkĩ- ũiguaga tũkiuga atĩ, agatoki makiuga atĩrĩrĩ, mũthure Saint Francis wa Assisi ũtũhoere. Nĩ ũtũhoere. Rĩu nĩgetha ũtuĩke nĩ ũrĩhoyagĩra andũ ithe to nginya ũkorwo ũtheretio gũtherio. Gũtherio ndũgakorwo na kameni. Gũthera nĩ gatũrũme. Gatũrũme noko gatheru tondũ ithuĩ gũkũ How nĩ kũri- was- ĩ. gũkũ nĩ kũritũ kuo. How was the event? Ndĩrenda wambetia kũndũ ũrarĩ kwa ithe tũtarehete gĩcunjĩ kĩa ngano. Twarĩ o twarĩ itũra rĩu rĩa Kabunge tũkĩratha. Ĩ. Ngĩkwĩra mwathani anjĩra ndona kwĩna andũ aingĩ. Nĩ marokire kana matinoka. Marĩihũrĩte Ndĩ mũnabii wa ma kana wa mathara. Ndikwanĩrĩra. Ndikwenda kuga ũrĩa ũrenda. Maũndũ marĩa nyonagio nĩ maigaga kana matinga. Hai, ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩicokerere Ngai. Ndaiguire ndenda Ngai waku. Kĩo ndagĩũkire ona niĩ ndagĩũkire ndĩ mũndũ compose. Ĩ, warĩ na gathutini. Ndarĩ na gathuti na kora ĩrĩa ĩkoragwo ihũrĩte iria. Ya kũraria ndirĩ na meia. Ya mũthikabu. Ya mũthikabu. Na ĩna Catherine. Tondũ ndendaga ona niĩ grace the ceremony. Tondũ okorwo ndokire mũndũ ũguo ũguo ũtarĩ mũndũ na aramia raini rĩ. Rĩu nĩnjikarĩte ũguo tondũ waikarĩte harĩa mbere ngũrore tu rĩ, kare nĩ kabita. Ke ngoroba igũrũ haha igũrũ. Mũkenie kũrĩa thĩ. Mũkenie harĩa thĩ. Na nĩwe mwene, nĩwe mwene, nĩwe mwene hema ĩno. Nĩwe mwene hema ĩno. Ngai nĩatũgagĩria mũndũ mbere ya thũ ciake. Ona ndĩ hau nĩndaigaga tũmagũrũ ngauga atĩrĩrĩ. Tiga ũtũgagĩria andũ mwathani haha ndingĩkinya haha. Haha ndirarehwo nĩ mũndũ. Ndona aya kũrĩ andũ mena marĩtwa manene kũngĩra na mena maũndũ manene. No niĩ nginya maĩ makĩrĩ o ha. Na ndonaga o thĩinĩ wa karanjĩ ĩno rĩ, onokorwo andũ moĩ ndĩ kĩmaramari rĩ. Mauga ngũgĩ rĩa njaganagia rĩ. Ha ti mũndũ wa ndehe. Muko hapa? Hatuko hapa pamoja na Muko nyinyi. pale? Muko pale chini. Koguo ona kanyama gacoma ka bishop nĩ ũkarĩa. Niĩ nĩ ndarĩire gĩciri. Reke ngũre ngũgĩ. There is a special honor. Na ndĩronire ndĩracenjirie move yakwa. Rĩu onokorwo nĩ tũrĩaganaga nawe ti mũno. Rĩu nĩ ũgwĩkĩra mĩhaka. Nĩ ũgũkorwo ndĩ na boundary. He, Ngai wa mũgiĩki nĩ okĩte. Reke ngwĩre Ngũgĩ. Your God. He Ngai is so nĩ tũronire Ngai wa mwanya mũno. God, nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmera atĩrĩrĩ, atĩ mawĩra marĩa tũrutaga rĩ, ti ma tũhũ no tũkarĩhwo. Ngai nĩ tũkarĩhwo. Ĩno We have a confirmation. Tondũ niĩ nĩ nduragia mau, niĩ nĩ hoyagĩra andũ aya njĩraga, Ngai ĩ, Oh my God. andũ aya maheanaga nĩgetha mwathani manyitĩrĩre andũ angĩ. Oh Ngai God. ndũkanage kũmanyitĩrĩra. Ndũkanage kũmokĩra. Ndũkanareke mũndũ ũheanaga. Oh, yaga Mwathani thĩna. ruo rũgakorwo rwĩ gwake. Niĩ I always kneel down and pray for these people. Nĩ ndonire Thursday hema wa gĩposta arakiuga atĩ na kweri maũndũ marĩa ndieciragia nĩ hema nene ũguo ĩnĩyo nani. Nĩ ndonire ĩna nginya ici twĩkĩraga cia Christmas cia gwakia ici cia tũmatawa Igongona nĩ inene rĩrĩ. Ũkĩona ĩtagwo dome tent. Ngĩo ĩtagwo dome tent. Cionekaga kũrĩa state events. Cikoragwo na kũrĩa state occasions. Ngĩona harĩa atungatĩri maikara nĩ harwo red carpet. Na itĩ cia parliamental seats. Cikoragwo ci ũguo ciarĩ na kĩngĩmenya rĩu kũndũ gũkũ rĩ. Mũndũ nĩekwenda gũthera Mwathani, makĩria. Gakũgĩ nĩ gathiĩte mbere ibaki. Gũkũ Ũguo ndikwenda ũthiĩ na jeans. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage, ngwende mũno na ngũiguage. Oi, ngwende mũno na ngũigua. Ngwende Oi, ngwende mũno. mũno na ngũigua. We wĩna gacunjĩ ũngĩ ũguo ũranyithia. Gĩtĩo, gĩtĩo. Ũguo ũranyitithagia andũ ũngĩaga kanyamũ. Ndĩrakwĩrithia ndĩ mũhũru. Eh, we ndũrĩ, we ndũrĩ. Waũrithia gĩthaka ndĩ wike. Ndonire karangũ nĩekĩra namba hau na mũhothi na maũndũ mothe. Niĩ ndingiuga ndawa yakwa nĩ mandekereirie. Ĩ nĩ mũrutĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tigana na ndeto icio ni. Hau nĩho mũranagĩrwo na Ngai. Indo ikĩhoyo ciĩ thinda Mwana ũyũ mwana ũyũ mwana ũyũ nĩ wa Ngai mara. Mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Ngai nĩ anje Ngai nĩ Niĩ mwenye itakĩ andeithirie. ndeka kĩgongona ona itakĩrĩ ona crusade itakĩrĩ ona crusade ta ĩyo. Niĩ Ngai nĩ andeithirie. Ngai ũyũ ti wa Rĩtwa rĩa gũthakwo. Ngai ũcio tũtunga andũ arĩa mũndũ arutaga Mũrori wa Ngai witũ. Isiraeli. Ĩĩ ũcio ũtahĩtagwo nĩ toro gĩtĩo riri kũinamĩrwo na gũthathaiyo nĩ ciake we mwene. Ngwĩre ũrĩa nderwo nĩ mũraika. Eh. Maramara biũ akorwo nĩguo Ngai aragwĩka. Rifai Linda. Junelia. nĩ twagatha rĩtwa rĩa Ngai ũcio. Ngai ũyũ nĩ tũkũmũtĩra igongona rĩa kũmũcokeria ngatho Ĩĩ. because you have done it. He has done it. You It know, was Ngugi, you have beautiful. been you have been supportive to so many families mm. Wakiria thini ukarugama na magongona ma andu ukarugama na ta Prophet Peter andu aria mokite Murio family ukamatua andu Ngai ndangirakurekereirie Gĩtĩo ũgoci wothe ũcokerere Ngai we mwene. kuria ndoka barabara macoka icoka uka marking coke Ĩmĩkora ĩmĩka ngari nĩ ũgũciona iria ciakinyire mituku gũkũ. mituku ikũ ikũ ngari iria ciarĩ haha ũguo Eh. ndå ndakĩ na kanini kau keragwo teremusha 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 Ondoa, chini chini ondoa, chini ondoa chini jam. icio nini ndaikũrũka kĩanda ngiuga nani tondũ mũtiramenya kora ĩrĩa ndĩ nayo Eh. ndacomokaga no nginya mũrĩhe gĩtĩo Eh. rĩu ndagĩũka ũgĩkora kũiyũrĩte mũno gũkũ andũ nĩ marauga namwe ndarũgama ngĩti ngaigua hey, ũcio kaugua bita nĩ goka nĩ kaingĩra ũmũthĩ nĩ mũtungati ndarenda maũndũ maingĩ ngĩkĩingĩra kũrĩa kũrĩa athĩnjĩri Ngai and they, it was na tũcokie ngatho mbere tũtarĩtie maũndũ anything tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wokire igongona Nĩguo, nĩguo. tondũ no wĩtane no ĩgĩe nginya hema ĩyo ũramĩta doom tent andũ mage gũka Ona gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ ona aya rĩ. gwĩtĩkĩra kũrĩ andũ aya Akĩrĩ favor and nĩ they really Ngai. support us magi mũgĩtũ support tũtanaria maũndũ marĩa tũrenda kwaria tũrenda kwaria maũndũ maigana ũna rĩ Ngai wa muoyo amĩke wega Nĩguo, nĩguo. Ngai amarathime Ngai aromwĩka wega. na arathime presiding bishop tondũ Tondũ James Kamura, Bishop James Kamura. tondũ ũratwĩrora Bishop Kamura nĩ tũgũka nĩ tũgũka tondũ nĩ mũthuri wa bata na nĩ anyendete mũno Mũno nĩ mũthuri wa bata no nĩ mũno. anjĩrire ndie kũgia mamu wanyu rĩu nĩ mũnabi no nginya tũgaikara tũgĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kau Raini ka ĩmwe nĩ nabii. ihĩnganaga. Raini nĩ ithiaga Na mũndũ ikanyitana nĩamwĩraga njehereria raini. njehereria raini no Yakwa ndeheria ĩingĩre. Mikaeli nĩambe ehere wĩra-inĩ Nĩngwenda gũcokeria Bishop wa Jesus Winner. Ĩ, ũrĩa Bishop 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 Mwai Mwai. Ai, I have never seen that man. Mũndũ ta ũcio. nĩ wanjĩrĩria kũire kagĩna We, ngĩgweta haha bũrũri no Bishop Ngai ũnyitane. itũ akũrathime na agwĩke Ngai wega ministry yaku Ngai akũrathime. Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner. Bishop May the Lord Mwai bless you so much. mena Apostle Kiongo Ĩĩ. nĩ erĩ Oh yes. Kiongo nĩ brother yake. maũndũ ma kanitha ndũngĩmenya nĩ ndĩramenya ũguo they are twin brothers Ĩĩ. hena Apostle Kiongo ũcio nĩ apostle na nĩwe ũtongoragia mahoya kũrĩa nake ũyũ nĩ wa kũratha nĩwe ũtathaga raini akamera maũndũ ndangĩaga nawe maũndũ onirio maku no tondũ Ahoire favor ĩ. Ĩĩ. Na favor nĩ wona nĩ etĩkĩrire gũka. mahoya nĩ makinyĩte mũthĩnjĩri Ĩĩ. rĩtwa rĩa Ngai rĩrogwĩka Nĩguo wega nĩguo onawe nĩguo nĩguo. yes Rĩu rĩ, Ĩĩ. kĩrĩa gĩatũma ona thank you so much nĩ tondũ wa ĩ nĩ ũgeithanirie. Ndĩ Kamũira ndĩrageithania. ngũkũhe rũgano rwa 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 rũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Ah, nĩ ndamũgeithia eroreri ĩ ndĩ na kahoma kanini na ndirĩ na mbeca ĩ rĩu mwaigua merekera mũkangirĩrĩria tu Eh. he mũndũ anjĩrire atĩ ndarageithania Eh. we uga ndũrĩ na mbeca na karanja nĩ akũrĩha nĩguo akũrĩha mbeca nyingĩ Eh. ndamũra We ugaga nĩkĩ ndũrĩ mbeca na nĩ ũkĩrĩhagwo. we rĩ Eh. nĩ mũtana we Eh. irio cia nda ndangĩkũima Ĩĩ. rĩu he is a good man nĩ ndamũgeithia eroreri a TV ĩno ya Ngugi wa Karanja MC nĩ nĩ wanyu Prophet Peter K Mali safi wa Kababa ndungata ya Ngai nyamũre na ĩgatherio nĩ tondũ wa ũtungata nĩ ndoka o rĩngĩ njũkaga twaranĩrie tũteithanie tũnyitanĩrĩre tũkũranie tondũ nĩ tũmũkũragia na inyuĩ nĩ mũtũkũragia Ngai wa muoyo amũrathime mũtigathiũre mũtambo mũigue ũrĩa Ngai arenda kũmwarĩria Thank you ndĩna mũgeni ndĩrenda tũnyite ũgeni haha. ĩĩ Eh, mũigĩre gĩtĩ haha ũguo. ikarĩra haha Karoro haha. hana mayanti ũngĩ Ĩĩ. wa kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu Ĩĩ. Na nĩ mũndũ mwerũ. Nĩ mũndũ mwerũ, andũ erũ matirĩ maũndũ maingĩ. Ĩ tiga nĩ mũndũ akĩhũrwo mbara. Ngona ti andũ erũ tũtikoragwo na haro nyingĩ mũno. Ĩ rĩu nĩ kana rĩngĩ mũndũ agakĩnyararwo na akahũthio. Karibu sana. Rĩu prophet kĩrĩa kĩrenda gũtũma gĩatũma njĩte mũtumia, mũtumia etagwo nyina wa Shiko. Ĩ nyina wa Shiko. Na nyina wa Shiko rĩ, nĩ mũtumia wa ndigwa. Ũyũ mũtumia ũyũ mũrona haha. Ahana nyina Kabita. Ĩ mũthuri waku akuire mĩaka igana? Kuma 2011. 2011. So 2011 nĩ 2013. Nĩ mĩaka 13. Nĩ mĩaka 13. 13 years. Down the line. 2011 nĩ mĩaka 13. Rĩrĩa mũthuri wake ahurũkire. We wĩna mĩaka igana? Niĩ nĩ hĩndĩ rĩu ndĩna 54. 54. Maandĩko moigaga mĩaka 60 yakinya mĩaka 60 ateithio nĩ kanitha. Rĩu kondũ ciamani wakwa kanitha no nĩ tũkwaria. Na tũgeithie harĩa nĩgetha andũ mamenye marĩtwa maku. Mũrĩega thĩinĩ wa mwathani eroreri. Ha marĩtwa njĩtagwo Helen Wanjirũ. Na ndĩ mũikari wa gũkũ Kabunge. Thank you. Helen kwanyu nĩ kũ? Kũrĩa njiarĩirwo. Njiarĩirwo Matathia. Kũu nĩkuo kũrererwo na ũthomere? Ũtũhe karũgano kega nĩgetha tũnyite. Mũndũ auga ndathire thukuru primary ngĩrĩkĩrĩria. Wathomire thukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Mbaũ-inĩ primary. Na ũkĩrĩkĩrĩria oro wega? Ngĩrĩkĩria nginya standard 8. Ithuĩ twekire 8 ya mbere. Ngĩcoka ngĩthiĩ Rari secondary. Ngĩkinya form 4. Rari secondary? Ĩĩ, nĩ thiĩte Rari. Do you know Rari secondary is a very serious school? It was a very, by then ona thaa ici nĩ Hey, Rari secondary school na tagĩkĩri, na niĩ ndathomeire Mbaũ-inĩ harĩa itagĩkĩringithanio. Aca. Nĩ warĩkirie? Nĩ ndarĩkirie nginya form 4. Na ithuĩ twekire KCSE ya mbere. Wow. No ndiahotire gũthiĩ na mbere tondũ Waimire na grade ĩrĩkũ? Mbia nĩ ciagire D plus. D plus nĩ wageretie nĩ ũngĩathire wĩra wa Angĩandĩkirwo gĩtari. nĩ angĩandĩkirwo wĩra wa arimũ. Mbeca ciagire. Mbeca ciaga-rĩ, tondũ harĩa angĩ thutha wakwa makoretwo marĩkia 8 Rĩu acio nĩo mambire kũrũmbũyanio nao. Niĩ ngĩkĩrwo nyumagare ngacarie ibarũa ciakwa. Wacokire ũgĩthiĩ kũ? Ndacokire ngĩthiĩ Nairobi kwa my auntie. Tũgĩikaranga nake. Ngĩcoka rĩu ngĩambĩrĩria rĩu gũgĩcaria tũmawĩra ũguo. Ĩĩ, no ndacokire ngĩnogio nĩ Nairobi. Ũgĩcoka gĩcagi? Ngĩcoka gĩcagi. Okay. Wacoka gĩcagi rĩ, ũgũcoka kũrĩa Mbaũ-inĩ kwanyu? Ĩĩ, Mbaũ-inĩ nĩkuo ndacokire. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũhikĩte? Aca, ndiahikĩte, no nĩ ndarĩ na kana. Getagwo Njoroge. Wakonete oro kũu Nairobi? Ĩĩ, Nairobi ĩyo. O wĩra-inĩ. Njoroge ũkũmũruta o wĩra-inĩ. Gũtinjongerere maĩ. Athuri nĩ nyamũ. Nĩ kwaria ciaragia. Arũme merirwo merwo ma. Rĩu rĩ, na ũgĩcoka na ũgĩũka, Ũgĩũka mũciĩ. ũgĩũka mũciĩ. Ĩĩ, tondũ Nairobi nĩ yanditũhĩra, na ndirĩ wĩra mwega. Nĩ wa gũcarĩrĩria. Ngĩinũka mũciĩ kũrĩ aciari. Tũgĩikara. Na Njoroge ngĩmũtwara kĩrĩa cukuru, akĩingĩra standard 1. Ngikarĩte o hau rĩ, ningĩ ngĩgũthwo kangĩ. Ũkĩgũthwo kangĩ? Ĩĩ. O itũũra-inĩ rĩu rĩanyu? Ĩĩ, o itũũra-inĩ rĩu ritũ. Nĩ itũũra rĩkwenda mahoya rĩu. Atheru a Ngai harũrũkai gũkũ Nĩkĩ nĩ kwa- kũroneka kwĩna wanangĩki itũũra rĩu? Atheru harũrũkai mũteithĩrĩrie. No twende gũteithio. No twende gũteithio no tũtiakĩrĩ ho. Tũtiarĩ ho. Ũkĩgĩa kangĩ? Ngĩgĩa kangĩ. Ĩĩ. Rĩu ngĩgĩkareranga. Ndakinya mwaka ũmwe na nuthu rĩ, nĩguo ndakĩonire mũthuri. Ũkĩona mũthuri. Ĩĩ. Nĩ ũkũhika? Ĩĩ, nĩ ndokire. Ĩĩ, na ũkĩhika. Ngĩũka natuo twĩ twĩrĩ. Ũkĩona twana twaku twĩrĩ. Ũcio nĩ mũthuri Ũcio nĩ mwega mũthuri mwega we. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa twana twĩrĩ nĩ Mũndũ mũthuri. mwega. Arĩ serious. Arĩ serious. Ĩĩ, arĩ serious. Nĩ mũgũikarania? Nĩ twaikaranirie nake. Ehe. Nĩwe ũyũ rĩu gũkũ rĩu ndĩrahikĩte. Rĩu rĩ, mũgũcoka mũikarie ihinda rĩigana atĩa? Na mũthee. Tũraikarire mĩaka 3 na nuthu. Agĩkĩrwara. Mwaikara mĩaka 3 gũcoka gũgũthiĩ atĩa? Arwara rĩ, nĩ tiguo agĩcokire akĩhurũka. Nĩ arwarire ihinda inene kana nĩ atĩa gwathire? Ta twĩre tũtiũĩ. Nĩ arwarire o ta mwaka na kĩndũ. Ĩĩ, no nĩ agĩthiaga o ũguo ũguo, no athiaga o ũguo akĩnyuaga ndawa. Agĩcoka rĩu akĩremererwo. Agĩkĩhurũka. Ahurũka nĩ akĩndigire na twana tũrĩkũ? Tũu. Na he kangĩ andigire nako ka mũtumia ũyũ wakĩrĩ mũkũrũ. No karĩ secondary. Rĩu no kau nĩ ndagĩteithagio cukuru nĩ tata wao. Rĩu tata wao agĩgagathomithia, agĩcoka gagĩkĩona wĩra gagĩgĩthiĩ. Ngĩgĩtigwo na tũtũ twakwa twĩrĩ. Na harĩ anake ndatigĩtwo nao hau. He mwanake ũmwe ndatigĩtwo nake wĩtagwo Wandũrĩ. No Paũlũ ndakĩrĩ gũkũ, nĩ athiĩte gwetha wĩra na kũu ũguo. Rĩu tũragĩikara nao. Finally rĩ, nĩguo anga ndiũĩ nĩkĩ kĩagĩthire na mbere rĩ, to gũkĩ caitani agĩkĩingĩra. Caitani we nĩ okaga. Gatagatĩ-inĩ kau. Rĩu tũgĩgĩcogothana. We nĩ mũgũcogothana nao? Ĩĩ ũyũ gwĩtwo Wandũrĩ nĩwe warĩ na ũru mũno. Agĩkĩnjogotha ũguo, ngĩgĩtuĩka wa gũkĩingatwo mũciĩ. Nũ wakũingatire? Rĩu nĩ ba nĩ Wandũrĩ watharirie. Anake acio, ũguo nĩ tuge anake acio erĩ makĩnyitana. Makĩnyitanĩra. Wandũrĩ nĩ anake aku erĩ? Aya Nĩ a mũthuri a mũtumia ũrĩa ũrĩa warĩ wa warĩ mbere. O mũtumia warĩ wa mbere. Tondũ wa makoragwo kũ. Wa makoragwo Makoragwo kũ. Ĩĩ. Gũgĩkĩgĩa na burugu burugano kũu ũguo. Ngĩgĩtuĩka nĩ ngũingatwo. Niĩ ndagĩtuĩka nĩ ngũi. Rĩu rĩ, Mambĩrĩirie gũtharia nyũmba. Ũkiuga nĩ kũingatwo ũraingatwo nĩ tondũ wa kĩ? Manjĩraga atĩrĩrĩ, he 2000 ndaheagwo nĩ Inua Jamii. Nĩ thirikari ici ciĩtagwo Inua Jamii. Cia akũrũ. Cia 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 ciĩtagwo cia ciana ĩ, no iheagwo mwana ũrĩa wĩ under 18 years. Rĩu nĩ manjĩraga ndĩmanengere, na niĩ ngamera aca ndingĩmũnengera ici ĩ, tondũ ici nĩ citũ cia gwĩteithia handũ harĩkũ? Handũ ha. Haha riko-inĩ. Rĩu rĩ ũkĩingatwo. Ngĩkĩingatwo. Rĩu waingatwo rĩ, yani nĩgetha ũthiĩ nĩ atĩa gwathiĩ? Nĩ kũingatwo waingatirwo rita rarĩ? Mambĩrĩirie gũtharia nyũmba na gũkũ Nyunjurĩ. Kĩndũ ta thaa ĩmwe. Cia ũtukũ? Ya hwaĩ-inĩ. Wĩ nyũmba? Wĩ nyũmba. Niĩ ona ndakoretwo ndoima ngũ. Rĩu gũka rĩ, mambĩrĩirie nĩ manjĩtagia mbeca icio mbere ĩyo. Niĩ ngauga aca ndingĩmũnengera. Tondũ ici rĩ, nĩ citũ cia kũrĩa. Na rĩu icio rĩu ndakĩmũnengera rĩ, ngũgĩtigwo nakĩ? Ĩ. Rĩu thĩna wambĩrĩirie handũ harĩkũ? Rĩu rĩrĩa monire nĩ ndĩrarega rĩ, nĩguo makĩambĩrĩirie gũgĩtharia nyũmba na gũkũ Nyunjurĩ. Na ndakoretwo ndaima ngũ. Rĩu ndoka rĩ, nĩguo rĩu mambĩrĩirie Kwarĩ ta thaa cigana? Kwarĩ ta thaa ĩmwe. Rĩu makĩambia kũruta mabati rĩ, niĩ ndoimire o kahora. Nĩigua nyũmba ĩrathario we thĩinĩ. Hey, that is so embarrassing. Nĩ gĩconoko. Ĩĩ. Na matharagia na gũkũ thutha na gũkũ ngomaga bedroom. Magĩtharia. Bedroom nĩyo yatharagio. Niĩ ngĩkiuma kahora ngĩthiĩ ngĩhoya toro. Ndahoire toro haha neighbor. Ngĩgĩikara kũu, ngĩikara kũu. Ndaikara kũu rĩ, ngĩona andũ aya rĩ, ona matiragũa, ona marĩrio, tondũ nyumba kumi nĩ okire. Na tata wanyu agĩũka. Cousin yaku, ya gũkũ agĩũka. Na athuri angĩ. Ndeto ciaikarĩrwo thĩ atĩ ciario rĩ, makiuga matingĩaria. Makiuga marenda thiĩ, na wona aya mandiga gũkũ rĩ, Megũkũraga. nĩmekũndemanga. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkombora ngĩona rĩu handũ ha gũkĩgerwo ngero gũkũ rĩ, kaba thiĩ ngagĩkombore nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũgĩgĩthiĩ? Niĩ ngĩgĩthiĩ. Ngĩkombora nyũmba, ngĩgĩtigana na ũhoro wa kũndũ kũrĩkũ? Wa gũkũ. Ĩĩ. Rĩu prophet rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia rĩu kuma hau ũguo rĩ, mũtumia ũyũ nĩ atharĩrio nyũmba. Ko taraiga nĩ warĩ na ng'ombe? Nĩ ndarĩ na ng'ombe, ndarĩ na mori ndahete ndume. Na ng'ombe ĩyo rĩ, niĩ ndamĩtigire o kũu. Thutha ũcio rĩ, ngĩigua nĩ yendio. Mũtumia wa ndigwa nyũmba nĩ yamomorwo. Ĩĩ. Mũtumia wa ndigwa ndarĩ kĩndũ akua. Ndĩ ona Ng'ombe kĩ. nĩ yendio. Ĩĩ. Rĩu rĩ, warutire kũ mbeca cia gũkombora kana wauma hau wathire kũ? Niĩ rĩ, nĩ thiaga kĩbarũa. Nĩ thiaga ibarũa gũkũ ũguo. Kũgĩ, because I can imagine, mũndũ arĩ na kamũciĩ gake, okay, mũndũ arĩ na mũciĩ, tũgĩte tũtige gũgeta kamũciĩ. Mũndũ arĩ na kanyũmba gake, nĩ gathario, ng'ombe nĩ yendio, ndarĩ kĩndũ enakĩo kũu, ndarĩ kĩndũ, ndarĩ wĩra arutaga maybe. Nona, nĩ oimĩra bara. You can imagine the situation. Athiĩ Wathiĩ gũkombora. gũkombora mũndũ. Ng'ombe yaku yendeirio ũ? Niĩ ndiũĩ nũ wendeirio no ndaiguire no nĩ na haha kĩanda no ndiũĩ That is so nũ. sad. You can imagine atĩrĩrĩ mwĩroreri you know, mũtumia wa ndigwa ũtigĩtwe mũtumia wa ndigwa ararĩ na mũciĩ. These are the kind of things tukoretwo tukiaria, Ngugi. We have been talking about these Talking issues. about issues in families for quite Ĩĩ, mũtumia ũrarĩ na nyũmba yake mũthenya ũmwe akĩona nyũmba yake nĩ yamomorwo. Yamomorwo. Nĩ yamomorwo. Nĩ warutire nyũmba nyũmba ĩyo he kĩndũ warutire? No nguo ciakwa. Nĩnda athuri aya nĩmoigire njekwo ndute nguo ciakwa na ngĩkĩruta. Ĩĩ. Na agĩtĩkĩrio kũruta nguo ciake. Nyũmba yathire kũ? Niĩ njiguaga nĩ kwenda yendeirio andũ mabati makĩendio. Nana, these are the kind of things tukoretwo tukiaria atĩ mũndũ nĩ ekũgũra ibati rĩa you had we had an issue sometimes back here. Andũ nĩ magire makaroraga ta rĩu Ngugi wakĩra mũndũ nyũmba atĩ mũndũ agathiĩ akagũra indo nĩ amenya ici nĩ indo cia mũndũ mũtumia ũrarĩ wa ndigwa ũkagũra. How dare that is. You can imagine ng'ombe ya mũtumia Ya wa ndigwa mũtumia. ĩkĩenderio mũndũ wa itũra. Wa itũra. Yes. Na akĩgũra. You see. Rĩu rĩ ũgĩthiĩ kwambia gũkomborithia? Thiĩ ngambia gũkombora nyũmba. Family nĩ marĩrĩirie ũhoro ũcio? Bamĩrĩ ya gũkũ? Ĩyo nĩ marĩrĩirie, eh. Nĩ mageretie kwaria tondũ your auntie nĩ okĩte na athuri a nyumba kumi nĩ mokĩte, no mũndũ ũgwĩtwo wa ndũrĩ ndarekire kwario. Nĩ kũrumana. Nĩ kũruma kũruma nginya athuri acio na akiuga akĩmera atĩ wona ndatigwo kũu nĩ ekũndemanga. So you can Sorry. imagine, you can imagine the pain ya mũtumia ũcio. Wĩkĩre. Rĩu rĩ prophet rĩ, ĩhĩ wĩyũmĩrĩrie, Ngai Kwĩra akĩrĩ na matha. hinya. Is okay. Ngai ena hinya mwega kacibũ kau ũguo. Is okay. You can imagine ruo rũrĩa ruothe mũtumia ũyũ agereire. Ruo rwa gũtigwo nĩ mũthuri wake. Acoke rĩu nyũmba yake ĩmomorwo na yendio. Yamomorwo. Ng'ombe nginya ĩrĩa arĩ nayo ĩkĩendio. No rĩu rĩ Kũrĩ Ngai woyanaga. Kũrĩ Ngai woyaga oya we wacikũ ndũkamake, Ngai waku arĩ o muoyo. Na nĩ egũka. Na nĩ egwĩka maũndũ ma kũgegania mũno. Rĩu rĩ ndeto icio niĩ nĩ ndacioire tondũ tũkĩrĩ oro itũra rĩmwe I gũkũ know. Na ndeto icio ndacioya rĩ, mwathani akĩhe assignment we mwenyewe. Ndeto icio nĩ ciageretie kwario nĩ family, ikĩario ikarema na ikarema na ikarema, but Ngai akĩnjĩra try. Na hĩndĩ ĩrĩa mwathani anjĩrire ngerie nĩ ndageririe na ngĩhota kwaria nginya na acio mamomorire nginya nao. Can I tell you something? Ngai rĩ, Ngai angĩgakũhe wĩra rĩ, no akarĩkĩrĩria. Akarĩkĩrĩria. We wacikũ nĩwona mũthenya ũmwe tũgacoka kũrĩa? Aca, ndieciragia. Tondũ rĩ nĩ akĩingatirwo na aingatwo nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ. Na Ngai through ti gũkĩgana ndĩregana, through intervention ingĩmarĩria. Ũkĩmarĩria. Na ndamarĩria ngĩmera we need to sit down na Ngai agĩtema njĩra othe tũgĩikara thĩ nao na tũikara thĩ nao na tũkĩarĩrĩria na twarĩrĩria rĩ na magĩtĩkĩra nĩ mekũgaĩra mũtumia ũyũ mũgũnda. Thĩ ũcio Ngai ti wa gũtĩo mũno. Nĩ Ngai. Tondũ we tondũ na metĩkĩra rĩ na ndĩrenda kwĩra mũrori I have tried my best harĩa mũndũ ageragia ta mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ ndahotire gũikaria andũ acio moete mahiũ mothe ngĩmaikaria thĩ tũkĩaria nao prophet na ngĩmaiguithia na ngĩmonia essence kũhetũkĩra Ngai na ĩrĩa ndamaikaririe thĩ rĩ na ũyũ tũkĩmwĩta na twamwĩta tũkĩaria nao na twarĩkia kwaria nao magĩtĩkĩra kũmũgaĩra mũgũnda na hĩndĩ ĩrĩa metĩkire kũgaĩra mũgũnda, ngĩetha survey o niĩ mwenyewe ngeretie kũmũteithia na ngĩetha survey na survey agĩũka na oka na akĩgayania mũgũnda ngĩmũrĩha niĩ mwenyewe o niĩ mwenyewe ngĩetha survey na ngĩmũrĩha na ndamũrĩha rĩ magĩatũra mũgũnda na matũra mũgũnda rĩ mũtumia ũyũ nĩ onirio hake nĩ watũrĩirwo mũgũnda ta twĩre. Ĩĩ, nĩ ndatũrĩirwo. Ĩĩ, nĩ ndonirio harĩa he hakwa. Ĩĩ, na ngĩgĩkena. Rĩu Ndakenire. mũtumia ũyũ rĩ tũramũcokirie gwake mũciĩ. That is so good. Rĩu thaa ici rĩu ndarĩrĩra ena hake. Handũ angĩta hake. Hena handũ angĩta hake. Aume ũkombo. Ĩĩ, na he handũ rĩu you can imagine ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndiĩ no harĩa ingĩona kĩbarũa. Kĩbarũa ũrĩhagwo mbeca cigana oro mũthenya? 300. Wĩra wa nĩ kũrĩma mũrĩmagĩ nĩ kũrĩma ũrĩma? Kũrĩmia. Kũrĩmia. So you can imagine prophet mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa ndigwa wĩra wake nĩ kũrĩmia nena ciana. Oi. Ah, ũnjĩre atĩrĩrĩ na nĩ gũkombora arakombora nyũmba. Kombora arakombora. Nĩ gũkombora arakombora nyũmba. Ũnjĩre atĩrĩrĩ angĩgacokanĩrĩria ciringi 800 agũre ibati rĩmwe. Tũtue agĩthiĩ, tũtue agĩthiĩ kĩbarũa prophet. Arathiĩ kĩbarũa, athiĩ kĩbarũa ũmũthĩ athũkũma 300. Na ti hingo ciothe ibaro nĩ ciagaga. Ĩĩ nĩ ciagaga. Acokanĩrie agũre ibati rĩmwe. Nĩkĩ we no ũhote kwĩyakĩra? No ũhote kwĩyakĩra we ũngĩgeria ũguo we nĩ ona to ũngĩhota kwĩyakĩra? Aca. Kĩa ngwĩre ũndũ ũmwe Ngũgĩ, 300 thaa ici ona nĩ moĩ ona eroreri aitũ nĩ moĩ, 300 icio nĩ icio nĩ irio. You cannot even save. Nona mũturĩre wĩna goro, maguta mena goro. Ũraigua nyũmba nĩ ya kũrĩha. Nĩ gũkombora Ũgũ-save, ũgũ-save kĩ? Mũndũ warĩ na indo ciake. Mũndũ arĩ na ng'ombe yake, mũndũ arĩ gwake. Atĩ erorire erorire indo igĩthario. Nyũmba yake ĩgĩthario, ĩkĩendio. It is so painful. Ĩgĩcoka ng'ombe yake yarĩ na ihu. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, angĩendagia karia gake akahota kũrera ciana Akahota kũrera ciana ciake. No rĩu rĩ, Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma magegania. Amen. Tondũ rĩrĩ, ona gwĩtĩkĩra andũ acio gwĩtĩkĩra kwaria na we ndona tangeretie. Ngai waku nĩkĩo ngwĩrire atĩ harĩ tũtanambĩrĩria. No rĩtuĩka pastor matukũ mena haha ũguo mbere. Tondũ rĩu wĩra ũcio nĩ wa atungatĩri wa kũiguithania. Mathayo kenda Mathayo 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 5:8 ũgagũkena nĩ arĩa atheru ngoro. Mathayo 5 kenda kaiga ikũmi hau kenda kaiga atĩrĩrĩ. Happy are the peacemaker, for they shall be called the sons of God. Rĩu nĩwona rĩu onawe no ũkĩrĩ ona ndebe ũgũkĩgĩa nawe ya gũgĩkorwo atĩ onawe nĩwacokanĩrĩria mũciĩ. Na nĩkĩo Ngai arathiĩ agagwĩkĩra onawe maũndũ manene tondũ nĩũthiĩte na ũgĩteithagia andũ. Tondũ tiga nĩwe Ngai agũteithia ũkarehe kĩhoto mũtumia akonerwo handũ. Mũtumia ũyũ ndangĩ, mũtumia ũyũ wa ndigwa ndangĩrĩ na kĩhoto. Angĩikara ona kũu bara-inĩ hatarĩ kũndũ Angĩatũra gwa gũtũra. akomboraga na atũre na thĩna. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amen. Na ũhoyagĩre mũno prophet tondũ Ngũhoyagĩra ona nĩ gwĩtĩkĩrĩka ũĩ. kũu ũguo rĩ. Mwathani ona kwarĩria agakuonia na kĩroto to gacoka gũkũ. Niĩ rĩ, kwĩ kĩndũ mweri wena, kĩndũ mweri-inĩ wena ũguo, niĩ ndarotire, nĩgetha ngĩrota ngĩonio nyũmba, ngĩona nyũmba na ngĩona na nĩndonirio Kamau, ngĩona Kamau ĩ hau ũguo headman, ngĩona kwĩna nyũmba na ĩna ngĩonio rumu ĩna itanda nyingĩ. No ndiamenyire ndĩronio nĩkĩ. Rĩu finally kĩrĩa thutha-inĩ rĩ nĩguo ndahũrirwo thimũ nĩ Wanjikũ e kũrĩa Busia. Ĩnjĩra ĩĩ nĩ tũgũka nĩ tũgũka tũgayane mũgũnda na Ngũgĩ aroigire harĩa ũkũgaĩrwo rĩ nĩ egũgwakĩra. Ngĩkĩmenya rĩu nyũmba ĩyo ndĩronagio rĩ nĩyo ũreciria ũhoro wayo. Ĩĩ. Rĩu niĩ mwathani aheire assignment ya mũtumia na na prophet ta part ĩmwe ya gũcokeria Ngai ngatho rĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mwathani atwĩkire na kũndũ kũrĩa guothe atũrutĩire rĩ ona nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa aratũheire rĩ mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩ no tũnyitĩre Ngai itemi tũmũhe kamũciĩ gake. What do you think? It is very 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 important, very logic, very essential. Tondũ ndarĩ mũndũ ũngĩmũteithia, ndarĩ na mũndũ ũngĩmũteithia. Rĩu we Ngũgĩ nĩ wĩna, we, na nĩ wa, in fact ona tũtaneka event yaku nĩ ũranjĩra you have an assignment. Waiguire nginya Bishop Mu, etwo Bishop Mu? Bishop Kamura. Bishop Kamura akiuga atĩ wathire gwake ũkĩmwĩra korwo Ngai no ahe mbeca, na nĩwona igongona rĩakwa na ndwarĩkĩte. Atĩ korwo Ngai ahe ngita 300 rĩ, ndingĩakĩra mũtumia Hena mũndũ njũĩ mũtumia wa ndigwa wĩna wĩ handũ thĩna. ingĩakĩra. So rĩciria rĩu nĩ rĩa Ngai. I can support 100% tondũ nĩ rĩciria rĩa Ngai. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu rĩu rĩ, you know, you know, you know, hĩndĩ ĩrĩa, hĩndĩ ĩrĩa mwathani ndamũthĩaga ngamwĩra tũkũruta kũ mbeca kũ cia kũruta wĩra ũcio. Let's do a story. Nĩguo. Nĩ njũĩ kwĩna mũndũ mũratwĩra no atũhe mabati. Mekuo. You know, talk something. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, we have one very strong family. Your page ĩna andũ very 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 supportive, andũ ega mena wendi wa Ngai. We wĩna mũciari waku ũngĩ ndarĩ mũciari. Angĩkorwo nĩ ndekuona mũtumia wa ndigwa, ena kanyũmba gake angĩta gake atararĩha Atige kahinda kũrĩha, gũkũ. atige gũtecekera Atige kwene. gũteceka kwa Ngai ka, atige gũtecekera kwene. Na nĩwaigua God have made a way. Ngai nĩathondekete njĩra akagĩa na kamũgũnda gake Ona, angĩaka. atĩ, you know, atĩ ona thutha wa kũingatwo na kũnyarirwo ũguo, How nginya many years? 13 years. Mĩaka igana? Mĩaka 13. Mĩaka 13 years. Nĩũkoragwo Jeremia 29, riganagĩrwo maũndũ marĩa ma tene. Nĩ ũndũ niĩ ndĩ Jehova Ngai ndoka gwĩka ũndũ mwerũ. It will be a beginning for this woman. Na andũ arĩa mũratwĩrorera, we wĩ hau, nĩwaigua story ya mũtumia ũyũ. Na maithori macio ararĩa ndararĩa atĩ nĩgetha, you know, atĩ twĩke drama, we don't do dramas. Ararĩa tondũ wa ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yake. Na one of the ũndũ ũrĩa ũngĩhonia ngoro ya mũtumia ũyũ, nĩ kuona kanyũmba gake arahinga na kũburi, atararĩha. Na rĩu ena mũgũnda gwake. Ena mũgũnda gwake angĩaka. Ũguo we angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũratwĩrorera, Ngai nĩ akũrathimĩte, No ũheane mabati 5, no ũheane mabati 10. Namba ya Ngũgĩ nĩyo ĩrayandĩka hau kĩanda. Ibati rĩmwe rĩ, ibati rĩmwe riuma ciringi 800. Kana Nĩ ciringi marongereirwo. Nĩ tuge 900. Nĩ 900. Yes. Na you can imagine tũrabatara mabati 72. Mabati 72. Mabati 72. Twake o nyũmba ĩno wakaga. Kanyũmba ta karire ti kega mũno wa Yes, cikũ ka very mabati. true, ĩni. Oerwo na mahiga, Oerwo na mahiga. Ũrĩa wakaga. O ũrĩa twakaga kũrĩa kũngĩ. Exactly. Ningĩ ona mũtumia ũyũ, mũtumia ũyũ, Nĩ acetwo. no igua niĩ ndĩ nĩ ngeretie hakwa. Niĩ nĩ ngeretie hakwa, ngathiĩ ngaria na andũ acio mararuta ngũĩ. I know. Ngaria nao, Makahorera. ndienda kũgweta na ngahũthĩra mbeca ciakwa I nyingĩ know, I mũno. know, Ngũgĩ. Nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũtumia ũyũ nĩona kĩhoto. Nĩona kĩhoto gĩake. Nĩona kĩhoto. Ngaruta mbeca ciakwa ngetha cabi, ngamũrĩha, nĩgetha mũtumia ũyũ atũrĩrwo mũgũnda. I know. I have tried my best na nĩ wĩra wa Ngai ndĩraruta. Ona no ngũmũ-support. No tũkũmũ No tũkũmũ-support na njĩra nene mũno. Rĩu angĩkorwo ta part ĩmwe ya kwĩra Ngai nĩ wega. Thanksgiving. Ĩĩ, nĩ tondũ wa kũrĩa mwathani atũrutĩte. Nĩ kũgiria mũtumia maithori. Nĩ tondũ wa hau atũkinyithĩtie. Exactly. Nguona arĩ gĩtĩo mũtumia ũyũ agĩe na gwake mũciĩ. Agĩe na mũciĩ Na angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende kũrũgamĩra hamwe na ithuĩ tũgĩcokia ngatho. Exactly. No wende gũtũhe ibati rĩmwe, no ũtũhe kiro ya mũcumarĩ, no ũtũhe kiro o kĩrĩa Ngai angĩgũte, anything, thimiti, anything, anything. anything. Na nĩ wega ũgatĩkaga part na nĩ ũkamaruta ũkamera. Ona okorwo ndũrĩ na kĩndũ kĩnene, ona ũngĩheana ciringi 100 na nĩcio wĩ nacio. Nĩcio, Ngai nĩegũkũrathimĩra cio. Ngai nĩegũkũrathimĩra cio. Exactly. Nĩgetha mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩ, Agĩe handũ. agĩe na handũ hake, na acokererie mũciĩ wake, na acokererie mũciĩ wake. Tũngĩmũruta ona gwa gũkomba, ma nĩarĩhangagia kũu kũngĩ. Nĩekwĩhangia. Tondũ kũrĩa nĩarakĩrĩa. Arabu nona indo ciake ciothe nĩciakĩendirio. Andũ marathimĩtwo na kũrĩa andũ maheanagwo maheagwo Ngũgĩ andũ maheagwo mĩrigo ĩtiganĩte. Ũngĩgũkũra ũkũmũrathima na gĩtanda, ũngĩgũkũmũrathima na gĩtĩ. She's starting from scratch. Ndarĩ kĩndũ ena. Ndarĩ kĩndũ ũrona, kĩndũ ciake ciothe nĩ ciathirire. Ona mũgũnda ũcio nĩ Ngai ũramũiguĩrĩire tha. No tha Nĩguo cia already Ngai. nĩ athiĩte. Tondũ nĩmangĩraregire. Yeah, of course Ngai araingĩrĩra. Ngai araingĩrĩra. Aracoka arahũthĩra kamũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Arahũthĩra kamũndũ ka Mũrang'a rĩu. Nĩgetha mũtumia ũyũ agĩe na wĩikaro. I know. So nĩ tũkwenda gũkũ request we ũratwĩrorera mũthenya ũmũthĩ. Angĩigua angĩkorwo no ũigue Ngai nĩ egũkwarĩria. Kĩrĩa Ngai egũteithia Ĩĩ, na nakĩo. Ngai no agũteithie nakĩo. Na kĩrĩa Ngai Na akũrathimĩte kĩrĩa Ngai- na nakĩo. nĩ tũkwaria na CEO wa Promito atwĩkĩrie Exactly. kĩndũ, nĩ tũkwarĩria na mũndũ Train ũgwĩtwo Simon wa Africa, Train Simon. Africa matwĩkĩrie Exactly. kĩndũ. O kĩrĩa mũngĩhota gũtũhe inyuĩ mũratwĩrorera. Ona nĩngũthiĩ gũkũhoera Hoera arata, hoera nĩngũkũhoera tũmabati. Ngũkũrehera tũmabati. Ĩĩ. To make this woman nĩ aceto. Ĩĩ. Na kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa Ngai egũtũrathima nakĩo kĩnene mũno. Atĩ ũrĩa ũrĩa ũteithagia mũthĩni Ngai anyitagĩra Ngai itemi. You never know through helping this mama kĩrathimo kĩrĩa Ngai angĩkũnengera. Yes. So so angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende kũrũgama hamwe na ithuĩ, namba itũ ĩ hau 0794 308 645. Na ngwĩraga ona ũngĩaga gũtũhe mbeca, no ũtũgũrĩre mabati tũthiĩ tuoe. Yeah, No angĩ. no ũtũgũrĩre gathimiti, no ũtũitĩre ngari ya mahiga. Ngari ya mahiga nĩ ciringi ngiri 25, na ya mũthanga nĩ ngiri 25, na ya kagoto nĩ Exactly. ngiri 25. Icio ciothe ũngĩigua Ngai nĩ egũkũhutithia na nĩ egũgũteithia, no tũrathime na indo icio. Ma no tũcokie ngatho mũno nĩgetha mũtumia ũyũ tũmũhe ũikaro rwake, ruo rwake rũtuĩke rũhũthũ. Na angĩkorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ no wende na kũmũgũrĩra kagombe. Hĩndĩ ĩyo andũ rĩrĩa kũrĩ andũ marathimĩtwo tofauti, mũndũ ecirĩrie kũmũgũrĩra kagombe ta kau arĩ nako. You know, Ngai akũrathimĩte wone atĩrĩrĩ, kagombe kau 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 kendirio rĩ, reke ngũrĩre mũtumia kagombe eteithie. Still no ũkũrathimwo nĩ Ngai. Yes. So angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũigue no wende kũrũgama na mũtumia ũyũ, tafadhali nĩ tũkwenda gũkũ request na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno wĩtĩkĩre kũrũgama na ndungata ĩno ya mwathani, nĩgetha onake one wega na atige gũkomba na atige gũteceka, na we ndarahoya mbeca. Harĩ kĩũria ingĩenda kũria Ngũgĩ, tondũ nawe no nĩ tũteithanagia ngĩũkie meciria. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtũma maithori macio ũrarĩra makinye mũico? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gwĩkĩrwo nĩ Kana andũ rĩngĩ aya? thĩna wake ona ti nyũmba. Kana rĩngĩ okorwo nĩ ũndũ ũngĩ tũtiũĩ. Nĩ nyũmba, tondũ nĩ gũkombora ndĩrakombora. Na rĩngĩ ona mbeca icio rĩngĩ itiraigana. It's okay. Tiga kũrĩra. Ndakwĩrĩra Ona na wiki igĩrĩ Ngai. itanathira. Ũgũkorwo mweri ũyũ ũtanathira, Ũgũkorwo harĩa na nĩ riko. ũgũkorwo na nyũmba. Nyũmba yaku gĩtanda kĩa ũrakomera kĩega na kagombe ũrakama. I Nĩ assure ũkũgĩa you. na gwaku. No nginya Ngai agwĩkĩre maũndũ ma magegania. Ma. Ũyũ ekũheo nginya TV nginya gĩtĩ. Ũyũ ũrona haha ũrarĩra. Na nĩ agoka gũcokia ngatho nĩ onete Ngai. Tondũ ira rĩaku rĩa maithori mwathani nĩ arĩkinya mũico ũmũthĩ. No noguo tũ mbere ya kamera O ĩno. ũguo tuoka haha. Ũguo ũratuona haha nyeki-inĩ ĩno. Ngai okire. Ũrĩa Ngai harĩa. So you know, tũgirie mũtumia ũyũ maithori. Kindly. Na project nĩ ndĩmĩoete personally. Na we prophet no amĩoya personally. We have to support. We have to support this woman. Oima, you know, sometimes nĩ ndamũiguagĩra tha mũno ngarigwa. You can imagine ma mũtumia wa nyũmba yaku ũkona ĩgĩthario. Na ngwĩre ũndũ ũmwe Ngũgĩ. Some of the things ngũkwĩra rĩu hata prophet. Maũndũ maingĩ ũrakora andũ makĩgerera, mũtumia maithori macio ararĩa ti mega. Ti mega. I tell you for free. Maithori ma mũtumia ũyũ nĩ ũrogi kũrĩ mũndũ. Mũtumia wa ndigwa kũmũcaithia ũguo, ũkoraga andũ maragera ũndũ na mbara na ngũĩ, maithori maya ũrarĩra nĩ makinyagĩra Ngai, tondũ Ngai nĩwe mũtumia, nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa. Rĩrĩa akoma thĩ arĩra ũreciraga Ngai atĩa? Mwathani, ndarĩ na nyũmba yakwa, ndarĩ na ng'ombe yakwa, ithe indo icio ciothe igĩthiĩ, ũrenda kũnjĩra Ngai ndekũrekereria iboko? Mũtumia ũyũ, you can imagine mũtumia ũyũ rĩ akĩrera kagombe gake, akarera kagombe gake na kũhihinyana. Ona ndarikana rĩ Ngũgĩ witũ, ndaririkana rĩngĩ tondũ no agĩthiaga rĩngĩ mĩciĩ ta kuo athiaga ciĩbarũa, ona ng'ombe ĩciragia atĩa, ona ng'ombe ene Kagombe kau warute wakarerete ge kamori. Ĩ, karĩ kamori. You know? Kamori na ngahe ndume ona atigĩtie mĩeri 2 ciare. Ngai no egũkũhe kagombe kangĩ. God will give you Imagine another ng'ombe cow. ĩtigĩte imagine prophet ndenda wone mũtumia wa ndigwa I know. ũthiaga kĩbarũa akerutĩra arute kĩbarũa. I know. Akanyita akeimeni akarera mori nginya ĩkaigana. Kaigana. Akamĩhe ndume. Imagine. Akamĩrera Akamĩtungata. etereire atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe ng'ombe ĩyo nĩ Nĩagakama. ĩgaciara, endagie karia, endagie ahote kũrera ciana ciake. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe nyũmba ĩmomorwo, na yarĩkia kũmomorwo nginya kagombe karĩa ka mũthĩni kendio. Ngai nĩ egũkũrora matha. Ũndũ ũmwe ũngenagia nake tondũ nĩ tũkoretwo ngĩaria nake rĩ, nĩ arekeire andũ acio. Wow, nĩ marekeire biũ. Ndamarekeire. Na nĩkĩo Ngai arakĩrahingũrire mũrango one way. Njĩra ĩmwe ya Ngai gũtũrathima rĩ, twĩragwo atĩ tũrekere thũ citũ. Ona Stefano thutha wa kũhũrwo na mahiga rĩ, korwo ndarekeire ndangĩahingũrĩirwo itu. Rĩu thutha wa kũmarekera, nona Ngai nĩ aratũmire ũgĩe mũgũnda, rĩu nĩ egũtũma through page ĩno. Na rĩu mũgũnda wake, rĩu nĩ mũgũnda wake officially. Wake. Rĩu nĩ wake ũcio, ndangĩtunywo Hau nĩ no mũndũ. Igũ kũrĩithia tũgũkũ gũti mũndũ gũkũria. Rĩu nona wĩ mũrathime through kũrekera, nona rĩu ũguo through kũrekera kũu, Ngai nĩ egũtũma ũgĩe nyũmba yaku, ũgĩe kariko gaku, ũgĩe kagombe gaku, ona tũgũkũ nĩ ũkũiga hau, ndũgũcoka gũthĩnĩka mathĩna maku makinya mũico ĩni. Hena handũ hangĩ ngũkũragia Ngũgĩ, tondũ na kanjoroge nĩ katharirio rĩ, hangĩoneka ona Twambe tuone gaku. Ĩĩ, kambe koneke. Ĩĩ. Ngai tondũ nĩ egũtũmana rĩ, yaku ĩngĩrĩka mabati matigare rĩ, mabundi makĩrĩ o site ĩni. Ĩĩ. Ona ka mwanake wake no kamomorirwo. No kamomorirwo. Andũ aya nĩ megũkũhe mabati, Ngũgĩ. He ibati rĩmwe wa mabati 2, wa mabati 3, wa mabati 4. Mũtumia wa ndigwa thutha wa wiki cigana tũke tũmũhingũrĩre nyũmba yake. After 2 weeks. After nĩũkuona 2 Ngai. weeks tũke tũmũhingũrĩre nyũmba yake na tũmũgirie maithori na tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte. Nĩ njũĩ onawe he kaũndũ Ngai agwĩkĩire, onawe ũratwĩrorera wĩna ũndũ ũngĩenda kwĩra Ngai nĩ wega, kĩ tũnyitanĩre tũgirie mũthio ona maitho. Ona rĩtu mweri wa 9 ĩtagwo delivery month, gwĩ kĩndũ gĩgũciarwo gĩa kĩrathimo, tondũ mweri wake mũtumia akuaga kuma January nginya mweri wa 9 agaciara, gwĩ kĩrathimo gĩgũciarwo. Ona we wĩ mwĩroreri witũ, Ngai akũmenyeire kuma January nginya December, Ngai akagitĩra, I mean, nginya mweri wa 9. Just be a blessing to this woman na nĩ ũkuona Ngai. Yes. Ĩĩ. So namba itũ nĩ ĩrahĩtũka hau ũguo, 0794308645. Twĩkire wa ibati rĩmwe, wa mabati 2, wa kĩ, ũguo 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 ũguo. Nĩ tũkũmwambĩrĩria. Ta rĩu niĩ nĩ ngũmũitĩra mahiga mau mothe, ndĩmũitĩre mũthanga na ndĩmũitĩre kagoto. I will start all those things. Start all those things. Angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũkwenda kũrũgama na kĩndũ kĩngĩ ũguo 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 ũguo, twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte na tũrũgame hamwe nake nĩgetha mũtumia ũyũ, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩgaya kuma kũrĩ we tiga o wega wa Ngai na kĩrathimo kĩu angĩtũnengera. Nĩguo. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Rĩu no tũkũrekererie nĩgetha ũcoke kũrĩa ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Ĩyo nĩ yaku. Ĩyo nĩ waheo, nĩ njerũ. Ĩna nĩ ya mũnabii wa mira nayo ũguo rĩ, kauga rivai Rida kiuta. Rĩu twakũrekereria, rĩu no ũthiĩ na wĩhoke Ngai tondũ nĩ gũkwagĩrĩra. Ũgeithania wakinya kwanyu. Ĩĩ. Ĩĩ, mũrathimwo. Amen. Amen. Rĩu no akĩigua ũhoro wĩ hau. Andũ nĩ macaĩkaga. Rĩngĩ mũno mahotaga gũcokia ngatho. Ningĩ andũ mekagĩrwo maũndũ, tondũ rĩrĩa Jesu ahonirie andũ arĩa marĩ itumumu, nĩ wanyita rĩu rũgano? Ĩ, ndagagĩthiĩ atarĩ mũhũre mbica Kamau, ehe. Ah, arĩ mũtumumu. Mũndũ ũmwe akĩona na tondũ ndironaga rĩ, tondũ ndironaga rĩ, kĩanjithie njokerie mũthuri ũcio ngatho. Akĩũrio acio angĩ meha 9. Hena karũgano kaheanagwo ĩ, na kaheanagwo kegiĩ, ndiũĩ kana nĩ hiti yarĩ hũtu. Hiti. Hiti ĩkahũta. Yahũta rĩ, ĩkera mwathani Ngai ũngĩ ndĩrona ũrĩa nyarirĩkire nĩ ng'aragu, ndagũthaitha ũhe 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 ona tũirio ingĩkĩra ndigagĩkue. Ndigagĩkue. Ĩgĩthaitha Ngai, ĩgĩthaitha Ngai. Yakinya handũ ĩkona Ngai nĩ aikarire mũno, ĩkera we Ngai nawe nĩ wĩikarire mũno. Rĩu we ndũrakĩhe gĩa kũrĩa, rĩu ũrakĩenda ngue nĩkĩ? Rĩu rĩ, ĩkĩrakarĩra Ngai na ĩgĩtua Ngai nĩ wa maheni. Ĩyo nĩ ya kũrakara hiti. Hiti nĩ ya Rĩu ĩkĩona Ngai ũyũ ti mwĩhokeku, Ngai ũyũ ti mwega, Ngai ũyũ ti wa kĩ. Ndahingagia irĩkanĩro. Ndahingagia irĩkanĩro. I know. Hiti na ĩkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Na no kũrĩ andũ mahana ũguo, no korwo ti kũmeta hiti. Nĩ kũrĩ na andũ mahana oro ũguo. No twage kũmeta hiti, no no kũrĩ andũ makĩhana ũguo. No nĩ hiti. Ah. Nĩ mũrutani woiga. Rĩu rĩ, ĩgĩthiĩte oro na njĩra ũguo rĩ, nĩ yarakara rĩ, ĩgĩthiĩ ĩgĩtũngana na gacaũ kohe. Gacaũ kohe. Gacaũ kohe. Rĩu gatikĩohetwo oro harĩa. Rĩu kũringana na meciria maya mamĩrire atĩrĩrĩ, tondũ gaka ti gũteng'eria ndateng'eria kanyita nĩ kwaga kohe rĩ. Nĩ nyama nyite already. Nĩ nyama nyite rĩ. Ĩkĩra Ngai atĩrĩ, ĩkĩra Ngai atĩrĩ, we Ngai nĩ ngũrio we ndũkoragwo wĩ mũndũ mwega. Nginya nowe. Ona gaka nĩwe wakĩhe. Gaka nĩ ndegwĩmĩra. Rĩu gaka rĩ, ona no ũkĩre andũ nĩwe wakĩhe. Ona nĩ gũkĩganithia atĩ nĩwe ũrakĩhete gaka. Na rĩu ta rĩu kanyamũ ndagĩkora gekohe harĩa. Nĩ mwene ũragĩkohete. Nĩ mwene ũrakĩohete, hatirĩ handũ ũrutĩte wĩra. Rĩu rĩ, yathirĩkia Ngai ũguo rĩ, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ĩkĩgĩa na idea. Ĩkĩciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hũtu mũno rĩ, yambe ĩrĩe mũkwa. Ĩrĩe mũkwa. Ĩrĩe kamũkwa nĩgetha ĩcoke Ĩgĩkinyĩra nyama nĩ kũnyorokia. Ĩkinyĩra nyama nĩ kũnyorokia. Ĩkĩambĩrĩria kũrĩa, ĩkĩrĩkia kũrĩa mũkwa. Njaũ ĩyo gũticũka kũrĩa yaticũkĩte. Mũriberan. Mũriberan. Rĩu ĩkĩambia kwĩra Ngai ndikugaga ũguo. Ndieti ũguo ndiuma na ũru. Rĩu ĩgĩgĩthiĩ oro ũguo. I know. So it is good to be grateful. It is good to be thankful. Kũrĩa Ngai akũrutĩte nĩ wega kũmũcokeria ngatho. Haya, kengwe tũrĩ twa Hekaya. Hekaya. Mũthenya ũmwe rĩ, hiti ĩkĩgwa irima. Mũthuri ũyũ ũrakuire ũrarĩ wa ng'ano aretagwo atĩa wĩrĩgĩte? Ũrĩkũ? He wĩra ũratirendire mũno anga nĩ acio akugana ng'ano. Ĩĩ, niĩ na ndĩ wa tũrũgano. Rĩu ngona tarĩ kĩo kĩu ũroire. To tũgũthoma ngĩthomaga kũu ũguo. To tũrũgano tũheanagwo twĩ mũhiano nĩgetha andũ mathome na merute. Exactly. Ta ũrĩa Jesu ahũthagĩra parables. Message ĩno ĩmũkinyĩre. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ. Yes. Hiti ĩkĩgwa irima. Yagwa irima rĩ, ti tũgano tũ twaheana twa warũbũkũ. Yagwa irima rĩ, ĩgĩikara thikũ ta ithatũ ĩhũtu mũno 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 mũno. Tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩrarĩa irima. Tondũ kĩndũ kĩndũ ĩrarĩa irima na nĩ ĩremirwo nĩ kuma. Ng'ombe ĩkĩhetũka hau rĩ, ĩkĩra ng'ombe atĩrĩ, ndagũthaitha mũno. Ũi ndagũthaitha ndagũthaitha. Please. Ũngĩnduta irima-inĩ rĩrĩ, ngoro yakwa no ĩtũre ĩkenete mũno mũno. Nayo ng'ombe ĩkamĩra atĩrĩrĩ, ndakũruta irima rĩ, Nĩ ũkũndĩa. Nĩ ũkũndĩa. Nayo ĩkamĩra aca ndigũkũrĩa. Ndingĩkũrĩa, ndingĩrĩa, ndirĩanaga. Ũngĩnjĩka ũguo na njoke ngũrĩe atĩa? Ĩkamĩthaitha, ĩkamĩthaitha nduta irima-inĩ, nduta irima-inĩ ũguo. But rĩu rĩ, nĩ akĩhotire kũmĩ convince nginya ng'ombe ĩkĩingĩra box. Ĩkĩharũrũkia mũting'oe. Ĩrute hiti. Ĩrute hiti. Na ĩkĩremwo ũguo, ĩkĩnyita kamũkwa, ĩkĩgucia. Ĩkĩgucia hiti. Rĩu hiti ĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu tondũ nĩ wakĩnduta rĩ, na nĩ wĩrutĩire kũndeithia oro kũndeithia rĩ, ndĩragaragu. Na tondũ ndĩngĩkiuga ũguo nayo. Na tondũ ndikĩrĩ na hinya wa gũthiĩ gũteng'eria rĩ. Ona magũrũ matirĩ na hinya. We towe ngũkĩrĩa. Towe ngũrĩa. Nayo ng'ombe ĩkamĩraga atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩkanĩire ndakũruta. Tuma na karĩko nawe. Hingia kĩoneki gĩaku. Hingia ũrĩa tũkwĩranĩte. Hingia mwĩhĩtwa waku. Nĩguo. Hiti ĩkamĩra aca no nginya ngũrĩe. No nginya ngũrũme. Rĩu rĩ, cikĩng'ang'ana oro hau rĩ, ikĩng'ang'ana hau ikĩng'ang'ana hau warũbũkũ agĩũka. Warũbũkũ oka rĩ, ng'ombe ĩgĩtarĩria warũbũkũ. The story. The story. Kĩmwĩra ĩhĩ, ng'ombe rĩ, We had a conversation. Tuma na conversation. Hiti ima irima, na ikarĩte kũu thikũ cigana ndarĩte. Ndarĩte. Na rĩu rĩ, nĩ kũhetũka ngũhetũkaga. Andĩrĩra ndĩmũrute irima-inĩ rĩrĩkũ? Irima rĩrĩa aragwĩte. Na nĩ tũkũrĩkanĩire nake atĩrĩrĩ, Ndamũruta ndekũndĩa. No rĩu rĩ, nĩ angarũrũka. Nĩ angarũrũka. Warũbũkũ akiuga, he, rĩu tondũ ndiramĩnyita wega. Ndĩramĩnyita, ndiramĩnyita wega. Exactly. Rĩu nĩgetha hote kũ understand rĩ. Nĩgetha hote kũnyitania wega biũ rĩ. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Ngwenda mũcoke ũrĩa kuma. Mume ũrĩa muma. Nĩgetha rĩ. Nĩgetha ngĩtuithania cira ũyũ rĩ. Kĩrimũ kĩongaga nyina akuĩte. Nĩgetha ngĩtuithania. Hote kũ understand. Hote kũ understand. The weight. We And the hiti rĩ. capacity. Tamba ũcoke irima. Aca ma ndĩkwanjĩrĩria. Nĩacokire. Mũtino-inĩ. Itie gĩcoka irima nĩgetha warũmũkũ understand. Ahote kũ Hallelujah. Yaharũrũka. Yaharũrũka rĩ, rĩu rĩu hagĩtigwo warũbũkũ na ng'ombe marorete. igũrũ. Marorete thĩ. Warũhiti. Warũbũkũ akĩra hiti atĩrĩrĩ, we nĩwoneka wĩ mũndũ ũtarĩ ngatho. We ndũrĩ ngatho. Tondũ mũndũ ũyũ nĩmũkũrĩkanĩire nake. Muma na karĩko. Na rĩu we nĩwoka wamũgarũrũka. Exactly. Rĩu nĩ tondũ wa kwaga kũhingia kĩrĩkanĩro rĩ, Ikara hau. ũgũikara hau. Na nĩ kũrĩ andũ mahana Andũ ũguo. aingĩ ũguo twĩ nao tũrũgamĩte haha rĩ, Ngai anatwĩkĩra maũndũ manene mũno. Nĩ ta rĩrĩ. Ũguo rĩu you have really branded me. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, rĩu atĩ rĩu nĩ ũndeithĩtie ngacoka nyingũre nyingĩre TikTok. Ĩ nĩ uge kamũndũ kau nĩ Kamũndũ kau nĩ kamũndũ kaganu mũno, nĩ kamũndũ Gatirĩ gakĩgu handabu. mũno getĩaga na TikTok na YouTube ĩyo yake. Ĩ. Andũ nĩ mekuona wĩ wa We rũhiti. wĩ wa rũhiti. Mĩario yaku Wĩ rĩ. mũndũ ũtarĩ ngatho. And you know one thing, let me tell you. Na nĩ ndaigua gĩthũngũ ngĩaria mũno kandekagĩra Ĩĩ. because I'm preparing for bigger destinies. Tondũ Ngai We are nĩagĩtũra- praying for a We are flight. praying for, you know, tũragĩthiĩ mabũrũri ma kũraihu. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka karanja ndũkanahũre. You know, there are battles all over. Wanyita? Niĩ na na nĩ ngwĩra nĩ ona ngũcokera mbere ya kamera. Niĩ tũngĩhĩtania na tondũ ndikwenda tũtingĩhĩtania tondũ ndikĩrĩ mũraika. Ũndũ ũrĩa ingĩka wa mbere nĩ ngũbroke. Ndigakuone handũ. No wanyita? That is my ĩyo nĩyo slogan yakwa. Niĩ nĩ ngũrĩe block guothe TikTok, YouTube nyambe ngũbroke ndigakuone. Gũkĩra ngwĩre we wĩ mũkĩgu anga nyingĩre ngũrume tũrumane tondũ mũrango ndũkanarigithie mũrango ũkiuma. Ndũkanaringaringithia mũrango No ngũbatare right Ũbatare mũndũ ũrĩa ũguo the best thing nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa Ngai andeithagia nĩ ngũbroke tondũ ndakũbroka rĩ nda deal ĩtagwo self deliverance ngwamba kĩndũ kĩrĩa ndĩruge nakĩo ndĩruge nakĩo ndĩruge nakĩo ningithie kũu rũthingo no nĩ ndinakũruma ũguo kĩndũ kĩmũhũyũ kĩrĩa kĩagwa rĩ ngũcoka ningĩ ngwa no ningakũtiga ũkanjĩra no ndingacoka na nĩndĩramisi gakũgĩ Nĩkĩ unblock. You see Tiga gwĩkaga maũndũ wĩ mũrakaru. ndũgekaga don't take action when you are mad tondũ marakara nĩ gatei nwanyita na ndũkanahiũhe kwaria maũndũ o ũguo ũtambĩte gwĩciria ũhoro wa rũciũ mũthĩ no hũre ngũgĩ tondũ gwĩ nĩ twagĩa na incidents right no rũciũ ngai angĩkorwo assignment yaku gũkũ kwa YouTube yaku ti thiru no ngagũbatara na ngacoka ndĩ you know ndĩ njonokete andũ nĩ mahiũhaga gwĩka maũndũ Ningĩ guoko kwana kũhũra rĩ, kwana kũhe irio rĩ, ndũkanakũrume. Mũndũ ũcio wahĩtania nake rĩ, mũtige na ningĩ gĩtĩo. ngũgĩ witũ ndũkĩrore kawega kamwe Kawega oro kamwe. kawega kau like I came like I didn't have a name niĩ ndiarĩ na rĩtwa Nĩ Ngai ũgũtuĩte ũguo. through your page ngamenyekana ngeithagio gũkũ hanaga mheshimiwa ta rĩu ngĩanyonia ngeithio ũrĩa andũ Kabita! marangeithia ngĩnoga ngauga noko oko Nĩko. Ah, ah, this is Nĩko God. kau. kau rĩmwe nĩ njigua naku thĩ ngaigua kũrĩra because you know kwĩ kwĩ betha ĩngĩ ũrigagwo ĩno ngũmĩtwara naku you see ona kũrĩ ndarĩa gwĩ na mũthikabu wa haha ngaikara Ekĩrwo manyama. yakamba kanjĩra Ũkoe. nũme ngamwĩra reke nyambe ndige no ndambe tondũ ndenina icio ciothe ci mbakũri no ndĩ gwaho Ĩĩ. rĩu ngona atĩrĩ is that not God Ĩĩ. ona tũngĩkĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ Ehe. God has given us favor Ĩĩ. na favor ĩyo Ngai Atĩ akũhete gwathiaga ũmũthĩ. atĩa kũrĩa nyũmba rĩu ndiarĩ gũkũ thĩinĩ. we warĩ gũkũ Eh. gũkũ kũrĩa nĩ gwa Karanjĩ Ehe. rĩu rĩ atungatĩri nĩ tũroragwo wega na ndarakũhe rũgano rũu haha na Ngai etagwo Bishop Bishop James Kamura. Kamura Bishop I salute you. Ngai Nĩ arogũtwara. agũteithirie. Rĩu nguga atĩa ma mũthuri ũcio rĩu nĩ kũndũ kũndwara gwake aikaraga kũ Aikaraga o na gũkũ ũguo Thĩka. mũthenya ũrĩa gũkũhũthwo wega bishop gwakwa nĩ ngathendũra gĩcunjĩ kĩmwe tũrehe tondũ nĩ mũthuri mwega Ĩĩ. anjĩre njikare hau ũkona favor ĩrĩa ndĩra nĩ ndaigua atĩrĩrĩ Nyama igoka. nyama ĩgoka na gĩbakũri nawe anga Ũgĩtua ndũrenda kũrĩa. karĩ mũmathai warugĩte nyama nyingĩ ũguo. We tua ndũracienda. Nĩũĩ rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo respect Ĩĩ. kũrũmanĩra na mũthikabu ti wega onokorwo ndĩ o mũthikabu ndĩ o kamũthikabu kana no ndĩ mũnene anjĩra ndũrũme ngamwĩra ĩĩ aca rĩu rĩrĩa marona kuma kĩaria ngoya kĩnuku ngauga "Eh, ndigũgĩthira ndĩ o haha mũndũ wa Ngai rĩu matirona ngĩrũma no rĩu marona ũngĩka atĩa ngauga gaka nĩ kahinda nĩ kanya Gaka nĩ karĩa kabita karĩa Ngai arathire. nĩ gabita karĩa kerwo nĩ kaganu na ngũgĩ ke haha metha-inĩ Kera mũthikabu. kauga rĩtwa rĩaku rĩrwambarararirikia rĩu arĩa angenirie mũno rĩ Eh. tũka ũguo rĩ niĩ nĩ reke ngwĩre maandĩko moigaga atĩrĩrĩ ũgĩe mbere ya hinya tũka karanjĩ-inĩ rĩ niĩ ngĩgĩikara haha nĩ ndakĩrĩ na kora ĩno ĩno nĩ ya gũtĩĩka ndũkambe ũguo mbe ũguo njoya no ũthũ arĩa ndaigirwo Ehe. we wĩ wa mwena ũyũ Ĩĩ. rĩu kana twokĩte tondũ nĩ mũhunjia nĩ nĩ evangelist Twamwete kwao nĩ haha kwa Ngararigago somewhere. Ĩĩ. Akĩrwo wethiĩ kũrĩa. Igayũkanĩra rĩrĩa rĩagũire hau na Ndĩchiri. Ngwĩra atĩrĩrĩ, I do, I love making fun. Ĩĩ. Amuri nona igayũkanĩra gũthire nĩ ta thĩ na igũrũ. Ekagwo aikagio ũguo ndĩ na na security. Ĩĩ. Eragwo nĩ na hau ti kĩa kerĩ kana thiĩ na tondũ ena gacati na kabuto karagendi ũguo. Rĩra harĩa ũguo. Ĩĩ, rĩu nani ngĩambatio rĩu rĩu no nginya wambatio ũguo. Ĩĩ. Rĩu ndamũrora ndĩ haha rĩu twarĩ ta handũ igũrũ we harĩ hatũgĩru. Hau mũthenya rĩu atwiga haha wĩ handũ hatũgĩru rĩ. Ĩĩ. Ndarĩ kuo Friday. Ĩĩ. Ndamũrora arĩ ona kũu Eh. ngamwĩka ũguo mana nĩ ũkũmenya gũtĩa maguta nĩgetha onawe ũgatĩo. Nĩ ũgwĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Kũmenya Ngai wa Bita ti kĩonje. Ona twathi kũrĩa nginya kũrĩa metha ndũgecirie atĩ gĩtĩo gĩkoragwo haha. Ĩĩ. Ona kũrĩa ĩtia kũrĩanĩra na andũ we. Ikara harĩa. Acoka ũguo akerwo nĩ harĩa mũrango-inĩ. Rĩu niĩ nda ona kora ndacokaga kũmĩitha hwaĩ-inĩ. Eh. Nĩ tondũ kũrĩ andũ marenda tũkĩhũrwo selfie. Ĩĩ. Na rĩu kora nĩ nĩ ya nĩ ĩrĩ process ya kũruta nĩ na mbini na nĩ ikũtathũka na nĩ igũtheca. Na nyama ndakĩrire piũ piũ. Ngĩcoka he mũthuri mũrata waku arathimwo mũno. Ũyũ warũgamĩrĩire catering wa Murang'a. Tagwo George Gathuru. George Gathuru Ngai akũrathime Gathuru rĩkĩ Ngai ndakae kũrathima Gathuru wĩ mũndũ mwega mũno. Ngĩmũra niĩ gũkũ Eh. tondũ ndiganĩtie nyama kaba kwaria ma. Eh. Na rĩu harĩa tondũ atungati nĩ maroragwo mũno rĩ. Eh. Ah, ndũngĩhota kũrĩa na mũrĩre ũrĩa wĩna hakiri mũthenya nĩ ũrarĩa ũguo na kau tondũ andũ othe nĩ marakũrora. Na nĩ menda kũrora mali safi arĩaga. Kwagĩa gatumo tondũ ndaimire gũkũ anga thaa ithano anga thaa inya. Ngĩra Gathuru tũtigĩkorwo tũkoragwo nawe na ndũrandora. Ũkĩrũgamĩrĩra iruga rĩake. Akĩnjĩra ũrenda atĩa. Ndũthiĩ ona hau ndũnjĩkĩre nyama mbakũri ndũrehe nyama rĩu ndĩe rĩu ndĩ na hinya wa kũrĩa. Agĩthiĩ akĩ nyama iria ndeheire. Eh? Rĩu ngĩthamba moko ngona andũ nĩ marandora magĩũka harĩa rita rĩa kerĩ ngamenya ndoragai no niĩ reke ndute wĩra ũrĩa Ngai andeheire. It was nice. It was nice. Andũ marĩra magĩcokerithia the meal was nice nyama ciarĩ kuo maũndũ manene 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 na Ngai arathime mũrutani Ĩĩ. tondũ nake Ona James Kagoni. Kagoni nĩ tũramũrathimithia mũno nĩ arorire andũ othe site yothe gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ wathũkire tũkĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Simon nake na thuti rĩ. Saimo reke ngwĩre kũrĩ kwĩ andũ makenagia Saimo Ĩĩ. ndayũkĩte nginya tondũ ena Ngai nĩ amũrathimĩte anyway Ĩĩ. o kũhĩtũkĩra you know ndũngĩmenya irathimo cia Ngai ũrĩa ciũkaga Ĩĩ. you are our destiny helper ona mũndũ gũkuhe ati wathe Ai Ngai. But you have a blessing Ĩĩ. akĩrĩ na ngari nene Oh Saimo. Yes. Afu gathuti nginya agekĩra ũguo. Ngũtarĩrie Eh. ĩ nĩkĩ ũthire mbere ya ndara ena, ena baji ya thirikari Ĩĩ. ena ena rogo ya thirikari ĩtagwo atĩa baji ina ina government ĩ haha na rĩu tai na ĩno getagwo three piece Ka three piece. ka three piece na tai na Eh. shati ya white Eh. very executive ngona rĩu andũ nĩ mararigwo nũ tondũ andũ matimũĩ Ĩĩ. Ĩĩ, ngona rĩu andũ nĩ maramwĩthera gĩtĩo kĩnene mũno ngona we onokorwo no mũkuhĩrĩ ngona roho wake nĩ waiganĩra gĩtĩo kĩu nĩ akĩrũma wega biũ na makai merĩ Ĩĩ. rĩu ngauga atĩrĩ tiga rĩu nĩ ma nĩ ngũgima tũkire tũkire tũrĩ agunyũku Nĩ Ngai. nĩ ũtũthondekete Nĩ ũgoci wothe ũcokerere to Ngai. ta rĩu na thuti ĩyo rĩ nĩ mũndũ wĩnjũragĩra wega bũrũri bũrũri ũraikara ndege mathaa maingĩ anjĩre thuti ya gũthiĩ kwa ngũĩ nĩ ndarũgamĩrĩra tondũ ndakũrĩa ndakiuma na kũrĩa ngurunga ĩ kũrĩa wakĩnjambagia ndũramenya kana nĩ ngoka Ehe. Nginya thuti ĩyo nĩ ngarũgamĩrĩra Ĩĩ. Akĩnjoera thuti njerũ niĩ nguga atĩa tiga ndungatire Ngai No tu no wendire Ngai ũcio. na ngera Ngai ndikwenda kũmaramara na ndikwenda kwagana na ndikwenda gũikara itindo-inĩ ngwenda gũikara kiugũ-inĩ akĩndeithia Ĩ, mũrigo ũtarĩ wa ndũkorũre mũcara ndũkorũre. kũrũra no ndangĩ no nemwo Eh. ũgĩtuĩka ona ndũkĩrĩ mũrũri Ĩĩ. Ĩĩ. Nya ndirĩ mũrũri. Ĩĩ. Nĩ ndĩikaraga ndĩhorereire njetereire o Ngai. Na rĩu rĩ na nĩ wĩ mũndũ mũnene tondũ ndonire celeb aingĩ mũno gũkũ Anja Macari Anja Cari gũkũ Wanjiru wa wa Waya kũrũga Wanjiru wa Waya Karangũ Karangũ Ng'ethe Steve Ngethe Steve Hai Ngai nĩanjĩtanĩire Ndĩrenda. Mheshimiwa wa Koimbũri Koimbũri arĩ gũkũ wa Juja ĩ nĩ akũheire kĩndũ Of course anjikirie mbere mũno niĩ nĩ niĩ ataheire Ah, we ndwarĩ mũthenya waku atungatĩri mendaga makaheo kĩndũ onawe Koimbũri Nĩ kũmwĩta mũthenya waku ũke akũhe Koimbũri ũrehe indo nĩ ngũgwĩtia indo na niĩ njumbũrage Hena Ngai waku mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo City wa kũrĩa Kanyanya-inĩ Kanyanya-inĩ Mheshimiwa Gladys Ĩĩ. Mheshimiwa witũ wa kũrĩa Murang'a town wĩtagwo Mheshimiwa Macigo Ĩĩ. we it was ona wonderful Wangeci wa Kariũki rĩ Wangeci wa Kariũki ona was gũtuĩka we here. ndangĩithirie Ĩĩ. No nĩ ngucia nĩ harĩa ndakĩrĩ. Egũkĩra na kĩbĩbĩ gĩake. Matitiganaga. Matitiganaga. Ngauga rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Family yothe ya kwĩbanga yarĩ gũkũ. Family yothe ya Carol, your health. You are the health coach. Your health coach. Na nĩ ndendaga andore ngaĩ tondũ ndaturagwo nĩ ngaĩ ati. Ona nyina Blessing twarĩ nake gũkũ. Na Blessing rĩ. Andũ marũrĩtie mĩtambo-inĩ maraiga kahari we ndũrĩ mũtwe mwega. Maugaga andũ acio a media acio andũ a media ndũ useless. Nĩ maũndũ mothe maigagĩrĩra o kahari. Matiramũrĩka, matiramũrĩka mũtumia wa Ngũgĩ. Arĩ gũkũ ona korwo no wendaga kũmuona rĩ. Kaĩ ũcio makĩriganĩtie atakĩrĩ sister yake. Nĩ mũtumia wa mũrutani. Nĩ mũtumia wa Wa ndungata. mũkeni. Nĩ mũtumia wa ngombo. Thank you so much. We are humble. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Uima. We are so indebted na nĩtũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. Ũguo nĩ kuga atĩa? Indebted. Tũraigua twĩna thirĩ mũingĩ. Oh. Rĩu kĩu nĩ ndĩkĩhũthĩra handũ hangĩ. Nĩ ũrĩkĩhũthĩra handũ Ũngĩmenya ũrĩa hangĩ. wandeithia. Wĩraga mũndũ we are so indebted. Indebted. Indemptional. Debted, nĩ debted. Debt. Indemptional. Ĩkĩra kiugo debt. Indemptional. Indebted. Indebted. Indemptional. Tũtikaga makĩona nĩ pronunciation itaragĩ pronounce wega. Ithuĩ tũtirĩ athũngũ. Nĩ baba aregia gũthomithia nĩ ndagũtuĩke njanji. Agĩtwara mbeca ciothe Mombatha kũrĩ ahiki. Ũkuga baba wa Kavita kũrĩ o nĩ ahiki. So we are so grateful to you people. And now we are back to the Back to the system. system. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra marĩa Ngai atũhete. Exactly. Uga ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Ngai wa mwera mũrathima na aromwĩka wega. Thengiũ nĩ gũtwenda na gũtũthikagĩrĩria na gũtiunaga thĩinĩ wa station ĩno, thĩinĩ wa YouTube ĩno. You have been a blessing to us. Mwanarũgama na ithuĩ, mwanatũruta irima, mwanatũruta ngũri. Mwathani aromwĩka wega. Amen. Mũthenya wanyu ũrĩa mũgabatara Ngai akamũkĩra, akaririkana ũrĩa mũrũgamĩte na page ĩno na gũtwenda na gũtũ support, even for your comments, even for subscribing, even for being our friends and our brothers and our sisters. Gũtũtuĩkĩra tũkĩrathimo Mwathani ũrĩa tũtungataga thĩinĩ wa page ĩno Amen. ya Ngũgĩ wa Karanja MC. Aromũkinyĩria mwĩ Kenya na nja ya Kenya. Yeah. Thank you so much. Yeah. Ndio kũhoya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndiakũhoya. Thank you. He mũndũ mwanjĩrire atĩrĩrĩ. Atĩ mahoya arĩa angĩ na mahoya macio tũhoyaga gũkũ. Who knows? Nĩ twakũrathima Ngai, we Ngai wa Ibrahim, Isaka na Jakubu, nĩ tondũ ithe witũ twakũhoete o haha atĩ ũngĩgarĩkĩrĩria mau igongona rĩrĩa ngwĩtwo gũcokeria ngatho. Na rĩu ngatho ĩrĩa tũgũcokeria Mwathani gwakĩra mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai witũ. Nĩ kũhotithia igongona rĩrĩ rĩikare gũtarĩ mũndũ mũrwaru, gũtarĩ mathĩna monekete. Receive all the glory and all the honor. Amũkĩra gũtĩo na kwambarario Mwathani. Rathima followers aitũ, rathima viewers aitũ matwĩroragĩra, ũmeke wega na ũmarathime, arĩa me Kenya ũmarathime, arĩa me nja ya Kenya ũmarathime, aithe aitũ ageni ona arĩa megũ subscribe ũmũthĩ ũmarathime na ũmeke wega. Andũ othe ndamahotha moko-inĩ maku Mwathani, ndakũthaitha ũndũ ũmwe ta ndungata yaku Mwathani, ũtũhe indo Mwathani kũhĩtũkĩra andũ aya Mwathani, arĩa andũ a wendi mwega Ngai witũ, twakĩre mũtumia wa ndigwa Ngai witũ, andũ othe ũmeke wega na ũmaikarie na ũmamenyagĩre, arĩa arwaru ũmahonie, arĩa mena macira ũmaninĩre, arĩa matarĩ maratathi ũmahe maratathi, arĩa matarĩ ciana ũmahe ciana, arĩa Mwathani marenda ũmahe visa ũmahe visa, arĩa marenda passport ũmahe passport, arĩa marenda ũmahe residential papers Mwathani ũmahe, tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Weka ũguo Ngai witũ, no tũgũcokia ngatho na tuge nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kũhana gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtuonagia. Andũ aya nĩ andũ a bata mũno. He mũndũ ũranjĩte na ingĩariganĩrwo, etagwo Mr. Kago, aikara kũrĩa Seattle, na nĩ chairman wa JCM Seattle, nĩwe mũthuri wa kanitha, and he's your big supporter. Ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ chairman wa JCM ya Seattle, ya kũrĩa US. Oh, God bless you, Etagwo sir. Mr. Kago na mũtumia wake nĩ arata akwa mũno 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 mũno, na nĩ makoretwo makĩni support. Acio nĩ andũ arĩa manani support mũno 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 mũno. Ona ona ngĩcaina ngĩkĩra tũkuo ũguo na karatũ kerũ, ndikwenda gũkwĩra nĩ mũhothi korakarire. Nĩ andũ mani supportete mũno. Ngai amarathime na Oima, amekere. ona gwĩtĩkĩra Na kũrũgama na maranjĩra atĩrĩrĩ, he kaũndũ marenda gũgwĩkĩra, no maranjĩra it is a disclosed issue, ndigoke gũtangatha. Rĩu ngakiuga atĩ gwakinyanĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩtwa rĩngĩ rĩgakĩgocwo. Rĩu Mr. Kago, to confirm that kaũndũ kau ũraugire nĩ ũgwĩka, ndũkambe gwĩka kaũndũ kau, ambe ũhe Ngũgĩ mabati 20 kana 30 nĩgetha etĩkie, tondũ ndanjĩtĩkagia. Baba ũhe tũmabati. Mr. Kago from Seattle, JCM chairman. No niĩ ndiũĩ, niĩ prophet, no niĩ ndiũĩ kwĩyenda niĩ. Niĩ ndiũĩ kwĩyenda. Nĩ ndikwenda, ndikwerewagwo nani. Niĩ I don't niĩ ta rĩu niĩ ndĩciragio andũ arĩa angĩ. Nĩ ũkũngũrĩra tũmara ũmũthĩ. Nĩngũkũgũrĩra tũmara ũmũthĩ. Ta rĩu nĩũrona Bishop oigire atĩ ino atĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrangiaga nĩ mũtumia ũyũ nĩ ũikaro. Na nĩ ekũgĩa. Ma nĩ ekũgĩa. Ma nĩ ekũgĩa. Na thikũ ici nĩ ũrathera mũno. Ona kĩgongona no kĩa bata. Ũhana karĩithi hingo. Gĩkĩ gĩkĩragwo nĩ andũ arĩa mathiaga kũraihu. Thũ ciakwa mũtikangererere. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ nduma-inĩ. Ona ndagwa no ndĩũkĩra rĩngĩ. Ngai wa ũtheri nĩwe kũrehe ũtheri. Ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ gũthiaga gũgacenjaria maũndũ makanyitana. Ĩĩ. We bless the name of God. Thank you so much. No niĩ John wa Phone Place gũkũ. Niĩ ndiamuonire tondũ ndendaga amenyane nake. Nĩ ngũgũtwara kũrĩ we. By the way the next move tũgũgũtwara kwĩ John wa Phone Place. Ũrarega thiĩ ngĩoe thimũ nĩkĩ na ndĩrenda kuoya Fold No 6. ũgĩthiĩ ho. No ũgũtwara. Ndũganyitwo nĩ ngoma ngũgĩ. I'll take you there. Take me there. I want to talk. Ndithi ndigue hena lipa lipa Pole pole. Lipa sweet sweet. Ĩĩ. Kana uga atĩa? Lipa pole pole. Oh, lipa pole pole. Ona ta rĩu thimũ ĩno yaku rĩ, ũngĩgĩthiĩ trade in. Ĩno. Ĩni. Nĩkĩ kĩragiria Ndai nguonie thimũ ĩno. Ona ta rĩu thimũ Ah, ĩno. ĩno. Ũngĩthiĩ kwa John wa Phone Place ũmwĩre ndĩna thimũ ĩno. Ĩĩ. Eh, ta njĩra ingĩongerera kĩũnengere Ford. Ũramĩta Ford ndũĩ? Ndĩrenda Fold 6 ĩrĩa Fold ĩrĩa 6. ĩrĩa ĩhana Bible. Ĩĩ. Ĩni. Fold 6 ĩyo rĩ, nĩekũnengera ũrĩhe ũrĩhe. Ĩĩ. Na no It is nyongerie easy. mũcara. Ũgũre ũgũre wathiĩ kũ ũmenyendagia original phones. Yeah. Akendia original chargers, akendia speaker cia bluetooth na akendia kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Fold 6 yenye tondũ wĩ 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 ba- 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 wĩ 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 brand ambassador. Ĩĩ. Nĩ mbia cigana? Ndirĩ ndĩramenya wega. No wage Tondũ na kũmenya. nĩ ndĩrenda kũgũra onani. Eh. Okay. Nĩgetha tũkĩthiĩ mĩtambo-inĩ tũgagĩthiaga Ndĩrenda wega. tũk- nĩ kũrega tũkaruria. Ĩĩ. Ũthamaki wa Ngai tũtigakĩhoteke. Ĩĩ. Ĩni. Haya. Thank you so much. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũtige na terrain na finally Promito. God bless you. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ũmũthĩ nĩ ndĩroka gũcokeria ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria ta we ũhingũrĩte Smart Club Investment na wahingũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩgũnda yendagio 200,000, 250,000, gũgũthiĩ atĩa? Wana, o project yo yothe ĩrĩa twanahingũra Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan, tukoretwo twina mĩgũnda mĩingĩ mũno twĩtigĩirie. Ũngĩkorwo umĩte thĩinĩ wa Smart Club Investment na nĩ ũcĩbĩte kuma 50,000 gũthiĩ na igũrũ, we tũgũkwenderia o 200,000 na tũtigũgwĩtia installment tondũ ũkũrĩte hamwe na ithuĩ. No ũkorwo wĩ hau twagũtwara site visit, ndwakenio nĩ mũgũnda ũrĩa twendagia wa 200,000, twĩna mĩgũnda ya 250,000, 300,000, 350,000 kinya 400,000 gwata ũrĩa tũrendia current Joska wa 550,000. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo probably nĩ ũrona tũtagũcokerio thĩinĩ wa obici, no ũhũrĩre namba yakwa niĩ ndĩ CEO nĩyo 0713 64 22 21. No ũhũre namba ya obici 0794 355 161. Obici citũ ikoragwo Ruiru town, building ĩtagwo Star House, o harĩa main stage, ũingĩre third floor room 304 na nĩ ũgũtũkora kũu. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkorwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% nawe ũrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ, ona ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio, makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makĩruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre.